Tisha shosho yangu pin na kitambulisho. Hapana, watu Equity wetishangi mtu kitu yoyote. Ai, hapana. Hata hii namba si Equity, hawa ni wakora shosho, wanajaribu kukunyaganya pesa. Equity ya kupigia hata na hii namba. Wako na namba moja mpya 0763 0303 0763 gefogo. Wewe uko nyumbani, make sure anko shosho guka wote me get information. Equity wanakupigia namba moja 0763 000. Ukipigwa na mtu na namba nyingine isipokuwa hiyo aseme ni wa Equity, huyo ni mkora. Shosho, hawa wakora hawatuwezi. Equity wamekuja namba rahisi sana. Tanto inokiania na dirale marigi. Riu no ukorwo na umati ni fegi ya Equity rakuhurira. Riria turakuhurira turi kuhuragira na namba imwe tu, neo 0763 000. Always be sure it is Equity calling. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nitwacokereria thengi muno makiria ni gutwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma matũra-inĩ kwa ihinda rĩrĩ. Ngũririkania ndaitũ ya muthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkĩmũrĩke mamwe ma macokio maku, na ndĩrĩa tũragĩkũria nĩ weũ gwata ndaĩ mũreri wa Kameme TV akomaga twakoma na gokĩra tuokĩra nĩkĩ gĩkĩ. Reke mũrĩke mamwe ma macokio maku thĩinĩ wa nenda citũ cia kĩrĩu. Mũndũ ũragĩkiuga aratũrĩra kuma kũrĩ mwena wa Mũrang'a Tony Mwas wa Kamune agĩkiuga ndaĩ ya ũmũthĩ anja nĩ ritho nĩ ngatho mũno makĩria. Na mũndũ gũgĩtwo kĩtũkĩrore cigana na Ngura wa Thika agĩkiuga anja nĩ riũa. Haya, nake mũndũ gũgĩtwo Gĩcĩrĩ Kamura ndinaĩkĩona anja yaku. Haya, mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ wa Irimũ kuma kũrĩ mwena wa Gatũndũ agĩkiuga anja nĩ nduma nĩ ngatho mũno makĩria. Na mũndũ gwĩtwo Jane Kĩmani kuma kũrĩ mwena wa Yego Kangĩma agĩkiuga anja nĩ maitho. Thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra macokio maku, nĩ tũgũthiĩ na mbere wĩkĩmũrĩka anja ĩyo o tũgĩthiaga na mbere na mohoro maitũ. No kwa ihinda rĩrĩ arĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua na mũno makĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩbĩbĩri nĩ magunĩkĩte na mathomo matarĩ marĩhi kuma kũrĩ anyiti itemi matiganĩte thĩinĩ wa ũtaramu wa ũrĩmi kuma mwena ũcio. Gĩthomo gĩkĩ kĩrĩkĩrĩire kana kĩrarongoreria mũrĩmi na mũno kĩria arĩmi a iria mwena ũcio torĩa Francis Mwangi wa wĩra aratũtarĩria. Arĩmi aya arĩa meyumĩrĩte kwa ũingĩ kĩharo-inĩ kĩa ndemi mwena ũyũ wa kaunti ya Nyandarua maugĩte nĩ marutaga wĩra mũnene wa gũtungata ng'ombe ciao, no guoka nĩ magetha ma iria magakorwo marĩ thĩ na gĩkĩro kĩnene, na rĩrĩa inini mona makagũrĩrwo tabanga mũtuĩku nĩ mburũka cia iria. Hau kabere-inĩ nĩ tũraneanaga iria ritũ kambuni-inĩ ingĩ na ũhoro wa mĩcara ũgakorwo wĩna thĩna, rĩngĩ tũkagũrwo iria thĩ mũno ciringi 27 28. Na rĩu ũmũthĩ ũyũ iria ritũ tũrambanĩrĩirie na ziara na thogora mwega wa 35, na to thogora wiki nĩ matwĩrĩire ũhoro wa kũroraga ng'ombe citũ ũhoro-inĩ wa mĩrimũ. Gĩthomo gĩkĩ gĩtanyĩte kũgacĩrithia ũrĩmi wa iria gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua, arĩmi makiuga rĩu nĩ makũhota kũruta iria kwa ũingĩ thutha wa kũmathia ũũgĩ ũcio wa ũrĩithia wa mahiũ na ũrĩa mangĩongerera iria rĩrĩa monaga. Tũruta mĩrĩmĩre mĩega ũrĩa tũgũkorwo tũkĩongerera iria thĩinĩ wa mĩikarĩre itũ na ũrĩmi ũrĩa twĩnaguo gũkũ. Ningĩ nĩ matũhe mwĩhoko gatagatĩ-inĩ ka Demi Cooperative Society atĩ rĩu nĩ gũkĩra na nĩ magũtũnyitĩrĩra nginya ĩcoke harĩa yarĩ na mathirĩ marĩa ĩtũraga namo mahote kũninwo. Amwe a anyiti itemi arĩa makoretwo magĩthomithia arĩmi aya nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩkĩnyitanĩra na kambuni cia iria kaunti-inĩ ĩno iria nĩ hamwe na Ziara Dairies. Ndĩrakena nĩ tondũ harĩ kanyamũ ndĩikagia mũhuko-inĩ na nĩ ngũnora gũkĩra ũguo hana nĩ ngũtungatungũha nĩ tondũ nĩ ndĩraigua mũhuko nĩ mwega na mũthenya wa ũmũthĩ mbeca ciakwa ndĩnacio mũhuko. Tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ matwarire matwĩra irio bei ĩrĩa megũthondeka nayo ĩyo noyo ĩgũkinyĩra mũrĩmi. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũraigua nĩ tũkenete mũno. Gũrĩrwo ciringi 15 ona 16 na rĩu nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ nĩ tũthomithĩtio
na riu ni tukuhota guthi kurithia wega ni tondu ona nturemagwo ni kurithia na tukarigwo turakirithia ciake turahe irio ciake. Kigotho wa Kamaure ni murugamiriri munene wa kambuni ya Ziala Dairies augite kaunti ya Nyandarua ni iri no hoti wa kuruta iria kwa uingi angikorwo arimi ni mekuhimbiria githomo gia gutungata mahiu mao uria kwagiriire kuhitukira thothaiti ciao. Tukirikia mweri ucio urathirire twarikirie na kilo 980 na mweri uyu turambiriirie na kilo 1,800 na umuthi uyu ni tukinyitie kilo 2,000. Uguo no turona orona ithuĩ arĩmi nĩ matũsapotĩte no nĩkĩo kĩrĩa onao ikiganda kĩrĩa ikiratuonia ona kĩo nĩ gĩtũnyitĩte mbaru. Ziala Dairies no hoti wa kwamukira iria ringi uria kwahoteka na riu thoko ya iria ti thina ringi kuri murimi wa kaunti ya Nyandarua mugambo uria unyititwo mbaru ni thirikari ya kaunti ino. Kundu guothe Nyandarua korwo no kuhoteke tukorwo andu othe mibango ĩrĩa yothe twĩnayo mikakati ĩragerera thathaitĩ-inĩ nĩ ĩkũhũthia maũndũ ma thirikari na nĩ ĩkũhũthia maũndũ maitũ ma gwethera mbeca na nĩ ĩgũtũteithia nĩgetha tukahota kwendia indo ici twega korwo nĩ iria ta rĩu gwa kahinda gaka ũrĩa twacokanĩria nĩ tũrona iria nĩ rĩambatĩte wega tondũ nĩ marahota gũrĩcokania hamwe makendia na no tũkũhota gũcoka tugerie ku make sure atĩ bei ĩrĩa turagura nayo indo iria tuheaga ng'ombe ta irio cia ng'ombe ni tugukorwo twiciua ati ikigurwo hamwe ni thathaiti ni iguka thĩ na nigetha cost ya production ya rite mwe ya iria icoke thĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV ni njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Ritanya riene ngari cia ũkui wa mũingĩ gũcokereria mĩhang'o yao thĩinĩ wa taũni ya Naikuru rironeka gũthiĩ na mbere kũhotoma thutha wa mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari nene gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George Natembeya kwenyĩrĩria mũrũgamo wa gavana wa Naikuru Lee Kinyanjui wa gwetha kĩharo kĩngĩ handũ ha gũcokia ngari ici taũni gatagatĩ. Natembeya retio thutha wa gĩikaro no ene ngari ici ũmũthĩ thĩinĩ wa wabici yake. Wang'ombe wa Maina na riboti ĩno makĩria. Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe rĩu onjoria rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ na gavana wa Naikuru Lee Kinyanjui makoretwo magĩikanĩria ciugo kũhĩtũkĩra cikaro cia andĩki a mohoro oro ũmwe no kĩrũmia mĩrũgamo yaguo mĩrũrũ na gũcũngĩrĩria njiriri makĩria harĩ gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ya ũkui taũni-inĩ ĩno. Nĩ kumana na ndũgamano ĩno gatagatĩ ka honge ici cierĩ o ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa indo taũni-inĩ ya Naikuru hingo ya mũrũrũngano kiumia kĩhĩtũku ĩracũngĩrĩirie thirikari nene kũhĩtũkĩra wabici ya mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley kũingĩrĩra na kũgeria gwetha kĩhonia. Ũmũthĩ onjoria aya makĩgĩa na gĩikaro kĩa mbere na Regional Commissioner George Natembeya. Akiaria wabici-inĩ yake thutha wa gĩikaro na onjoria aya, Natembeya nĩonanĩtie kũnyita mbaru mũrũgamo wa gavana Kinyanjui wa ngari ici kwaga gũcokereria mĩhang'o yao taũni-inĩ gatagatĩ, akiuga sako cia ngari cia ũkui taũni-inĩ ya Naikuru cikoretwo ikiambatĩra na njĩra nene. Nakuru hivi karibuni utakuwa city. As a matter of fact, nafikiri chata iko tayari, ni rais tu anatakana kupata wakati alafu anakuja kupeana hiyo chata. So lazima tuangalie, tukuwe na maono ya kuona mbele. Hata nimewaambia kwamba waseme tu tunarudi old stage. Waanze kuangalia maana wako saizi ni 86 SACCOS. Miaka mingine 10 utapata labda imefika SACCOS labda 150. Bado mahali pako pale wanafinyana pale. So tuanze kupanua mawazo, tuwe tutafanyia biashara zetu mahali gani. Kwa ihinda gavana Kinyanjui akoretwo akiuga thirikari yake ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gwetha mũgũnda wa gũthamiria ngari ici, ũndũ ũrĩa Natembeya akindĩrĩte, gũkũ akĩũria kũgathĩkwo kwa motungata ma bata ma ihinda mbere ya thirikari ĩbangĩte kũrĩa megũthamĩrio. Serikali inatafuta mahali ambapo hawa hudumu watapelekwa for long term, ikuwe stage ambayo itakuwa ni stage nzuri, stage kubwa ambayo itakuwa na all the facilities. Watajenga maofisi kule, wafanyie biashara sehemu hizo. Pili, kule ambako wanafanyia kazi kwa sasa kabla watoke huko sasa pia kutatengenezwa vizuri. Kuna sehemu zingine ziko na port, ziko na mashimo zimejaa maji. Kuna light ya kutosha ikifika usiku pia inakuwa ni kama ile giza inakuwa jingi sana, so unapata pia ukora unateka advantage. Ene ngari ici makoretwo magĩtetia wagi wa motungata maya mabata thitĩnji-inĩ iria mathamirio. Natembeya agĩtetera thirikari ya kaunti kumana na mateta maya, akiuga thitĩnji ici irĩ mĩgũnda-inĩ ya andũ kĩũmbe. Tumekubaliana kwamba hakuna mtu ambaye atakubaliwa kucheza siasa katika mambo ya masuala ya matatu.
kwa sababu matatu industry ni industry ambayo ni ya muhimu sana, imeajiri watu wengi, wanasaidia mambo ya usafiri. Kwa hivyo hatuwezi kubali ichukuliwe na goons wala ambao labda wanasema wako kwa mrengo mmoja mwingine wa kisiasa. Gikaro kinene gia gwetha kihonia gia gutura gatagati ka onjoria ya na thirikari ya Naikuru gigitanyo kuhaneka muthe wa kana kiumia-ini giki, na tembe yakio ya mweke ucio kuria onjoria ya gwithemana na ngui na mirurungano. Washikadau wote and other stakeholders wa matatu industry watafanya mkutano kule kwa governor. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo tumeongea, ile proposals ambazo tumetoa pia takuwa tabled kwa huo mkutano. Ene ngari cimaniriire kurugamio kwa mugomo wao thutha wao kwirirwo gikaro na wabici ya regional commissioner muthe wa ira makiuga mari cemba kunanira njung'wa na honge citiganite itemi-ini ria gwetha kihonia kia ndũgamano ĩno. Ngĩribotera Kameme TV kuma tauni ya Naikuru, ritwa riakwa nĩ Wang'ombe wa Maina. Thenge wa Ng'ombe nĩ ũndũ wa riboti ona kwa ihinda rĩrĩ, reke tũmũrĩke ndaĩto ya mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkĩamũkĩra macokio maku nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie mohoro maitũ na ndaĩto yuma ĩno. Gwata ndaĩ mũroreri wa Kameme TV akomaga twakoma na gokĩra tuokĩra nĩkĩ gĩkĩ. Mũndũ gwĩtwo Wangari wa Ndirango agĩkiuga no ngari anja nĩ ritho nĩ ngatho mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo VG Peters agĩkiuga anja nĩ ritho nĩ ngatho mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo Margaret Mbula agĩkiuga anja nĩ ritho. Mũndũ gwĩtwo Alia Raj nake agĩkiuga anja nĩ maitho. Keba wa Kinyozi agĩkiuga anja nĩ ritho. Njari Beba agĩkiuga nĩ kĩruru. Nake mũndũ gwĩtwo Peter wa Ngoigwa agĩkiuga anja nĩ kĩruru. Anja itu ya muthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩrĩkũ na ndiragĩkĩmenya nũ ũcio wa kĩruta arutwo kĩrathi. Anja itu ya muthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩrĩkũ? Akomaga twakoma na gokĩra tuokĩra nĩkĩ gĩkĩ. Anja nĩ riũa angĩkorwo wakĩandĩka riũa nĩ wagĩkĩgĩa, mũndũ wakĩandĩka kĩruru nĩ wagĩkĩgũa, tondũ nĩ gĩkoraga kĩruru nĩ kĩrakĩrũmĩrĩra andũ nginyagia nyũmba, ũguo riũa nĩrĩo rĩkomaga twagĩkoma kana nĩrĩo rĩgĩkoragwo tũgĩkoma na rĩgokĩra tũgĩgĩũkĩra. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ arothe magĩkĩgeria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩtwo Ngari wa Kamau na tũgĩkiuma na wagaki wa Muthoni, tũcemanie wona cihanda thaa 3 mũtambũrũko-inĩ wa mohoro.